Ithĩnjĩro iria ciothe ciahingirwo mĩaka 10 mĩhĩtũku nĩguo kũrigĩrĩria thũgũrĩ ya nyama cia ndigiri itikũhingũrwo na watho makĩria nĩ ũkũgathĩkwo nĩguo kũgitĩra ndigiri. Kũringana na County Commissioner wa Naikuru, thengia na mũkana kũgathĩkwo kũrĩ na andũ maratwarithia thũgũrĩ ĩyo na njĩra ya hitho, akiuga thirikari ĩrĩ maitho kũhĩtana nao na mahingũrĩrwo thitango. We continue opening the slaughterhouses to do that business will make those animals become distinct and will not be to any economic value to our society. The skins being illegally exported out of this country, and this is also against the EU moratorium. Kwĩrĩkanĩte ndigiri irathĩnjwo na nyama ciacio ikendio mabũrũri-inĩ ma nanja. Mũtaaramu wa gũthaitĩra ũgima mwega wa mahiũ ndagĩtarĩ Jane Njuguna agĩtarĩria namba ya ndigiri nĩ icokete thĩ kũrũmĩrĩra thũgũrĩ ĩyo ya hitho. The regional team is and the Ministry of Livestock is doing these evaluations in the 17 counties that we started on during the RRI. So there are other teams, other meetings that will be going on. There were certain areas which are making us jittery about opening the donkey abattoirs, and we sat down with them. We developed the conditions that they are supposed to meet, one of it being them having their own donkey production unit, not relying on donkeys that are stolen all over the country. Hamwe noguo kamishna oigĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge cia ũthuthuria nĩguo gũtigĩrĩra makinya ma kĩwatho nĩ matacũkĩrio arĩa marathiĩ mũgarũ na watho. In a span of 10 years, Kenya lost half of its donkey population. I mean, if you think about a country losing half of the population of one species in 10 years, that is significant. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.